Twana tutu nituthomaga hena mwarimu ajoire ciana ici etagwo Madam Spencer ni nyona ndimuthinagia muno nginya maundu mangi ndimwiraga we hinya koguo tuthiaga cukuru tutarite mathia nani ngathi office ngathi ngari na madam hindi ria kuu tondu ti arimu othe ungitinda ukira maundu maku ngathi ngari na madam agathi akaria akaiga ciana icio ciandikwo irio maria muthenya maria thaa icio thukuru haya muthenya moka mangora noko ni curu gurugite na makora noko ni mutunu thucio ni gutucia nie ngaga kuria ciana ciakwa ikaria tiga gaka kuri kangi kanyitikaga hena kangi kanini ke munyumba kau nako nderwa immunity yake ithi menyo uria mwana ucio egwika nigetha akorwo na hinya mwiri thina wako ni kwaga irio kana niki ndathi thibitari ndirero no irio na haha inde ndoke nderwa immunity ya mwana ithi mwana ucio ni njagi kumurora muno nginya murire hau ni irio marwara ni na nkaremwo guciana andu aingi muno tondu reke njuge ndimwete ta my sister so haria hakinyite ni njukaga muteithia haria nguhota tugathi thibitari tukerwo u na nima wamutwara kwi ndagitari uyu ni egũkũruma na agakwĩra rĩu maranjĩra ndĩe wega na niĩ ndirĩ na hinya ndatungata muthuri wakwa Ngai ni akuramwo ni ithu tondu rimwe ni ndakora akinye handu ni arwara muno tondu nda yari nyimbu muno arutaga nguo he hindi ndahetwo maguta ni mutumia ungi mari na cuba ngikwa ikarire giti giki hindi broti no ndaika ndeika ngikwa arutete nguo ciothe eitiriire maguta mau ni undu wa ruo tondu ari na murimu wa cancer wa nda cancer ya nda kamothe morire ndamohaga tari nabi tondu hindi ndahota gukira na nini ndangamuta kioro kiu ngahura ni ndio kuona macuka ni meguthira ngahura hau niho madam oke akimenya uria njikaga nyumba na madam hau niho anjire kuja wagiri na niki utaiga ngimwe madam ni tondu rimwe ndakwira ngona to taranielewa ndiona ngire na thina wa gwakwa Texas City na Nyuki project ino ĩ ndagĩka inyiheire 30 kuma na Nyuki town and of course ndagĩka inyiheire 10 kuma Naibo town nĩtwendetie gĩcunjĩ gĩa 3/4 tũtigĩtie buroti 30 peke yake nĩgetha project ino ĩkorwo ĩgĩthirĩrĩkĩra buroti nĩ cia 50 by 100 iria tũrakũrĩria 395 iria ũrarĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 deposit ni ciringi 70,000 thogora ũcio ni inclusive of title deed wona wagũra burotinya ukongererwo kimwe ukaingira thiini wa Texas City VIP Club ugenda guikirio mafu nigetha ucagure ucoke utwire tuguikirie method uria ukuriha oya namba ici 0798 008 008 yo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720 203 721 So mureli wa Farodhi wa Thayo TV twi mwihoko thibitari uretwo Sinai Medical mwihoko na tugukite gucerera mutumia uria twiriga gutwarira irio mwihoko na ngimwira ni arabatara attention nene nyina wa twana mugwanja uria wiriga gutigwo na muthuri wake ni undu wa murimu wa cancer riu twana tu mugwanja ri tumwe twatu ni tuikaraga tukarwara na imwe ya mirimu iria turarwara ndungihota kume understand na nikio ono muthe tugugiukite na kwa bahati njuru twa makora mari thibitari ngomba kwaraniria na madam uria wahuriire uhoro wa kesi no tondu ithuĩ ni irio turamarehagira thiini wa program ya Dithemba iria turakoretwo tukiheana irio kuma December 1 until today koguo Lucy karibia kidogo mama bothonge haho so Lucy ndio tutariria atiriri we niwe watwitire kwa mutumia uyu tumurehere irio ugicoka ukijana arabatara attention makiria maybe no tuheka brief kamwigie ne gucoka twaririe na ndagitari ni tukwenda nake atwaririe kidogo tondu ni gutwira thina wa kana gaka niki ndaigwa mamu wao akiuga karingikaga for the last 6 months koguo ndagitari ni gutariria what could be the reason ya kuringika for the last 6 months na moka maka assess mona niki ni njitagwo Lucy Irungu na demoini na mutumia uyu ndamumenyire etagwo wa Gilbert ndamumenyire through mutumia wiho wetagwo Monica kana mama Brian na Monica ngioka kumenya mutumia uyu Monica ni guthie mathiete mekaga evangelism ire ya guthie door to door
na magigicemania na mutumia uyu na makiona ni arabatara uteithio na hindi imwe tukiria na mutumia ucio tondu ni tuciaga kiugo kia Ngai muno akinjira riria gukorwo wina kindu urinjira ngutware kwi mutumia urabatara uteithio na tuthie tumutwarire kindu gia kuria tondu mutumia ucio akiri na thina muno na ni akinjirire tumathina turia aragerera na ngimwira ati na thina ria ngukorwo ndihariirie ri ni ngukuhurira ni getha uri kindu ara kwa mutumia ucio na nikio hindi o ndakuhurire ngikwira Baruthi to ni njui ni uraheana irio ukiheana undirikanire mucii wi guku mwihoko mucii urabatara irio na ni thengio muno tondu ni wanjiguire na muthenya uria wahuriirio ugiuka kuheana irio ri ndiari kuo ndathiete gucerera my mom koguo ngiona ingi kauma gwitu rodiani na ni kunene na njuke mathaa macio ni mekuo magithie muno no giuka na ugikimahe irio na riu ni ndiragoca Ngai tondu ni muonekanite na mutumia ni arabatara kurorwo muno makiria to irio tucienda no ni kurabatara maundu maingi muno. Yes. Ndaiguite ukiuga nginya nyumba iria ikarite ndarihite for the last just 5 months. Mieri mugwanja. 7 months. Ndarua ndarihite for the last 7 months na mutumia ucio ni kuingatwo araingatagwo no ni ndakiaririe na andu aria makirugamirire na tukiagiri no matikabe kumuingata nginya twambe tumenye uria guteithika. Okay, good. Mam, ukatwaria ndagika igire nigetha twari na ndagitari tumuriris. So, tuire witagate. Kwi marita makwa njitagwo Jane Muthoni na njikara guku Mwihoko. Apart from ciana ici ciaku gukorwo nduri na irio baba wao ni akuire na mathina maria mangi mothe niki gike kiramathĩnia kihutaine na mirimu? Kana gaka gakwa kambirie gukorora kena mieri 6 itandamenya thina niki ngamutwara kathibitari ndirerwo thina niki agwa ni kuringikaga ngamutwara thibitari ngerwo mwana ucio ati ndarare irio cia kuigana mwiri ndandikero indo iria ndirandikero ndirahota guka ku manage kugura indo icio tukariaga irio guo no thutha ici niguo nake mwana uyu arwara niguo twoka haha niguo tumenye thina wake niki. Ni wonaga irio cia kumuhe ndigakorwo ningi ona ni gukihuta mahutite makiria makorwo kiu nikio kirathenia miri yao tondu mundu tarahuna still na mwiri ni uko we weak? Rimwe ni ndadaga gibarua ni tuikaraga uguo gugatuka tugakoma tutarite. Twana tutu ni tuthomaga? Hena mwarimu ajoire ciana ici etagwo Madam Spencer ni nyona ndimuthinagia muno nginya maundu mangi ndimwiraga. We hinya koguo tuthiaga cukuru tutarite? Namathia nani ngathi office ngathi ngari na madam hindi ria kou tondu ti arimu othe ungitinda ukira maundu maku ngathi ngari na madam agathi akaiga ciana icio ciandikwo irio maria muthenya maria thaa icio thukuru haya muthenya moka mangora noko ni curu gurugite na makora noko ni mutu nuthu ucio niguo tucia nie ngaga kuria ciana ciakwa ikaria. Tiga gaka kuri kangi kanyitikaga? Hena kangi kanini ke munyumba kau nako nderwa immunity yake ithi menyo ria mwana ucio ya gwika nigetha akorwo na hinya mwiri. Thina wako ni kwaga irio kana niki? Ndathi thibitari ndirerwo no irio na haha inde nderwa immunity ya mwana ithi mwana ucio ni njagi kumurora muno nginya murire. Aya sawa ndukamake ni njui twathie mucii tuguthi twarangie nigetha tumenye thina uyu wokire ha na no tugucoka tu understand kuma muthuri akua kana andu akwa muthuri mana muteithia na mathina maria mamukorire thutha ucio enyina wa twana mugwanja. Daktari? Yes. Karibu sana. Tuire witagwo atia? Njitagwo Grace Komu ni ndagitari wa haha Sinai haha niho ndutaga wira. Okay, family ino ni njui ni gukoretio maita kadhaa na ndiwe hihi wa analyze ciana cia mutumia uyu hihi especially tagakage kurehetwo muthenya wa muthi ungiuga niki kiramathini? Kurikia kurora ciana ici ni mwana wa keri gukorwo ngimuona muno ciana ici kiria kironekana kina thina muno thina uria umaita maingi moka naguo ni thina ucio wa pneumonia na wa maroroko na mena thina wa malnutrition. So ungikorwo wina thina wa malnutrition kumaanisha immunity yaku ingo ciothe rikoragwo ithi na ndarikia kunyita kuria maikaraga ni undu wa heho uhoro wa pneumonia wako naguo ni uramatoria muno. Ara takanda gaka kauma na thina wa githuri kuhingikana githuri na warogu kona kana kau gatire na hinya generally gatire na hinya ona agire kuria mamu wao kiria ringi marire ukona bado kindu kiu no ikorwo gichangira matire na hinya thiini wa mwini uko matikoretwo makiria wega.
Unge advise mamu wawe atia? Okay, ingĩtua ku advice mamu wao thĩna wa ciana icio tũngĩtua kũhandũrĩra first nĩ ũhoro wa nutrition. Mangĩkorwo nĩ marahota kũ receive balanced diet, at least nĩ marahota kũrĩa wega, na kũrĩa araikara nĩ kũndũ at least kũndũ kwega, a good environment, kũndũ ta tũĩ pneumonia ĩrehagwo mũno nĩ heho, kũndũ kwĩna ũrugarĩ na nĩ arahota kũma-clothe wega, no mahote gũkorwo magĩteithĩka. Tukiarangia nake hindi njirire wa mwirire ati ciana ici ikarianga tumatumbĩ akiuga tangĩkũgũtha rũhĩa ririkana atiriri matumbĩ ũrenda arute kuongana ndũ. Tukiarangia nake hindi wengi tondu maita maingĩ ndagĩtarĩ no nginya akũ advice akwĩre ũrĩrĩaga kina na kina no rĩu be maica marĩa araikara ndarĩ ona kĩ rĩu hakinya nĩ hau rĩ ĩtũndũ rĩngĩ mũno akĩaga irio cia kũrĩa direct nĩ harĩ indo cinyuagwo ta nyamũ nyona ikĩheo ciana irũgamĩrĩre mũrĩre kana indo ta food supplements hihi cingĩhota ku balance tondu normally kũringana na ciana iria nacio ndigwĩci no hote kũcihe irio ci ku balance diet yao now that nĩ ciana mũgwanja. Is there other methods ihũthagĩrwo hihi tariu no agũrĩrwo ndawa fulani amenywe like for 3 months ihote kwamba kũrũgamĩrĩra immunity yake na ku balance diet iyo ona okorwo ti irio ararĩa? Such supplements ciĩkuo no ruta gũkũ gwitũ thibitarĩ itũ tũtirĩ nacio, na nĩkĩo rĩmwe maita maingĩ rĩmwe tũmũ-advisaga no athiĩ thibitarĩ ta Ruiru sub county tondũ ũhoro wa malnutrition thibitarĩ-inĩ ta icio nĩ ũroragwo. Koguo rĩrĩa ngũtwara mwana ta ũcio ũguo agũkũmũtwara kũu ma-assess mona kana nĩ mwana wakwa admitwo by the time arauma kũu nĩ akoragwo onekanĩte nĩ nutritionist. So na hingo ciothe akiuma kũu ndangiuma kũu erĩtwo atĩ thiĩ ũmũhe fruit na ũmũhe kĩ, no moka aheo some supplements maheagwo ingĩ rĩngĩ nĩ cia gũteithĩrĩria ta gũthondeka rĩngĩ ũcũrũ, makahota kũnyua ũcũrũ ta ũcio na at least ina boost immunity. Okay. Good. Ndigo gũikaria mũno ndagĩtarĩ tondũ nĩnjũĩ mũkĩrĩ o wĩra na thengio nĩ twatĩĩka nĩ gũtwĩtĩkĩria hihi twĩkĩre show ĩno gũkũ gĩtũmi nĩ tondũ nĩ yakorwo na bata nĩgetha ona tũkĩra andũ ciana ici nĩ itinda igĩthiĩ thibitarĩ rĩ at least ũmũthĩ anyitĩkire tũgĩũka na koguo nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũ-host gũkũ Sinai Medical Mwĩhoko na thengio tondũ akĩona nĩ thibitarĩ theru na nĩ mũkĩmitĩte standards cia ikĩro cia mathibitarĩ. Na ithuĩ nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ gĩkeno gitũ ona ithu tukiona ciana ta ici igĩteithĩka tondũ ti gĩkeno gũkorwo ũgĩthondeka mwana ta ũyũ ena thĩna wa malnutrition ũramũthondeka pneumonia na rĩngĩ nĩ mamu wao ndarĩ na ũhoti ona indo iria ũramwĩra thiĩ ũkagũre ona wamwĩra bill yake rĩngĩ ndehota kũrĩha. Nona no so gũkorwo nĩ inyuĩ mũkĩte kũmũteithia rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũkena mũno angĩhota gũteithĩka ciana ciake ihote gũteithĩka we would be very glad. Okay. Good, thank you. Tuina Madam Spencer ndaigua nwe uthomithagia ciana tigana tiguo ndaigua no uthomithagia ciana no maybe ni gũtũtarĩria makĩria mũcango wake harĩ family ino ya Mama Gilbert. Yes, karibu sana Madam Spencer. Asante. Hamarĩtwa njĩtagwo Madam Spencer nĩguo njoĩkaine na reke njuge ũũ nĩ mũthenya mũnene wa gũtũngana na andũ ta inyuĩ nĩ ũndũ wa family ino ya nyina Gilbert. Nĩ ngoretwo nayo kahinda kaiganona kuma hĩndĩ ndamamenyire through Gilbert. Gilbert agĩka class 8 agĩka in Kibo Primary. Ngĩoka ngĩtwo office ngĩrũhe mwana ũrenda kwĩruta muoyo na ngĩthiĩ ngĩmacerera ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra nĩ arekire kĩgerio na ndareka kĩgerio nĩ arekire 8 no ndaneka kĩgerio ngĩmũria nĩkĩ tondũ ndarĩ na birth certificate na ndarĩ registered. So ngĩrigwo ũrĩa ngũmũteithia na hĩndĩ nĩguo 8 ya kerĩ yakwa yekaga na yarĩ January. So ngĩoya mwana ngĩoya baba wao tondũ ndatwarwo kũu ndiakinyĩte kuo ngĩkora mazingara maikara rĩ ngĩrigwo kana tũikaraga nao me thutha wakwa ngĩigua ruo ngoro ngira baba wabuate ngĩthiĩ na mwana cukuru ngĩmũhe uniform ngĩmũhe mbeca cia gwetha birth certificate na ngĩmwĩra atĩ akandĩkĩrwo marũa nĩ cibũ. Nĩ andĩkĩrwo marũa nĩ cibũ na mwana immediately tũkĩmũregister. So jane yakwa yambĩrĩirie hau ndoire mwana wa Gilbert akĩingĩra cukuru. Then acio angĩ magĩcomoka nyũmba ciana cigana ũna ngĩona ciana nyingĩ riuma nyũmba ngĩmũria nao atĩa akĩnjĩra ĩhĩ mathomaga kũna public no rĩu nĩ kũnene matingĩhota mona fair nĩ megũthiĩ maga fair matigũthiĩ. Ngĩthiĩ ngetha uniform ngĩoya ciana icio ngĩcingĩria cukuru gwakwa nĩ cukuru wa private wa kĩũmbe. So ndiamaindire because nĩ ndonire ciana icio nĩ hinyĩrĩku kũrĩa na gĩthomo ngĩamba ngĩmoya gĩthoma ngĩcoka ngĩoya baba ngĩmwethera wĩra wa Jua Kali
no nuonaga ni ndari na hinya mwanaume wa kawaida ule uramuona ndari na hinya ngimuria kanena thina niguo kidogo ni arwarire twamurehire hospitali o ino twina mutumia wake tukirwe na cancer tukimutwara Kiambu reke njuge hena aria makoretwo tugiteithania nao no maita maingi andu ni makua murigo na makanoga ndie ndanogio ni mutumia uyu tondu ni ndarigirwo riu ona ndamuteri eguthiku ndimui ti witu so ni ndoire jukumu na ni koretwo ngimateithia ngero maundu maingi ni andu ati ona ndamuteithia gutangiteithika bati he kindu nderire Ngai andeithie toni he uria ngurite ati hindi ukarugamia mutumia uyu Ngai ndikakena so ni akoretwo na ciana ni thomithitie ciakinya itikarigo ri guthi secondary wakigia andu makerutira magatigira gatagati ngoerero hau ni irio marwara nenie na nkaremwo guciana andu aingi muno tondu reke njuge ndimwete ta my sister so haria hakinyete ni njukaga muteithia haria nguhota tugathi thibitari tukerwo u na nima bamutwara kwi ndagitari uyu ni egũkũruma na agakwĩra rĩu maranjĩra ndĩe wega na niĩ ndirĩ na hinya na niĩ ngageria kũmũteithia harĩa ngũhota ndageria kũmũteithia harĩa ngũhota rĩ rĩmwe nĩ ũgũ-stretch ũkaremwo tondũ ũkĩrĩ na family yaku rĩu kĩrĩa kĩnini niĩ nyonaga nĩkĩo tũgayanaga nake nĩ mũira ngageria kũmũigĩra biacara of course ana mũgwanja rĩ biacara ya bajia rĩ nĩ mekũrĩa manine rũciũ ngaiga ĩngĩ ndigukua ngoro mwana ucio ni akieka form 4 mwaka uyu ndamuhoyagira tu agirikie nigetha tuone kana tuhote kumuingiria handu ta jeshi tondu ena hiti njega agiteithia nyina ri ni ndateithika ndati kindu ndirabatara he ciana ici ni nyone mena ũgima mwega wa mwiri na ni marahota gwikora mareka so ni ngeretie haria hotete Wambui-ini ndugamine take na ngaikara nake gwakwa nyumba rimwe gukarema tondu ringi na raikara kaiga ni ndenda guthi kwi mamu wao ndungimugiria ukamucokia so ona ndwari ino ya mwana uyu ikikinya hu ikinyite ri tuthiite kwi thibitari cigana ona ni eritwe na bronchitis ekirwe na ulcers ngariha mbeca icio tugacoka riu no muthi ni kuthia wira thimu yake ongirora most of the calls akoragwo akihurira na ndakona kirete hora flashback riu ndinagia ngamuhurira ngamuria thina uriku aje ehe ni ndo akoma thibitari kwathia tena tukwarite nawe wega njira ehe Wambui-ini aringika na ena thina uria aroiga riu nikio ndekinyia guku ndigukaga guku no riu hindi ahurira thimu ri ndabidi nyingire guku tondu ni kumenya twacoka ri no tukuonana nake. Okay. Madam Spencer thajira atiriri ugwiciria uteithio uria mutumia ungienda ateithio naguo ni uriku uria ungituma hihi atuike stable na maundu make mahote guthie na mbere tuni rega kunjira ati kabanda gake ni kamomorirwo what I believe personally I believe in empowerment mutumia agituka empowered cause ona tungitura tumurehagira irio nyumba ni ithiraga but what I believe it is in empowerment taru taira ni ndirathite gwika shopping ile ndirekire nini ya cukuru na office ndamwira ndamukuria na stress nyingi muno hena tu stationaries ndiragurite nigetha mwanake ahote kwendia nake no ndamarora irari matirari in good state I don't know depression irari iguru stress irari iguru so if this lady can be empowered aigirwo wira netherwo handu hawika tondu na mazingara mawikaraga ri ti mega no riu karigwo atiriri ona twamuthamia ri ndingihota kumurihira nyumba ndimuthomithirie ciana na ndimuhe irio cia kuria so whichever side this lady can be empowered number 1 abia heo wira mwira mungihota kubathiri ciana icio mugwanja irio and what have you and then maundu mau mangi ni mekwirehe. Okay, good. Riu ri tugukinya hau na Madam Spencer na ndiye miaka keritu gaka nige kuhota kuri sasa ongea kwa sauti kidogo. Unaitwa nani? Ruth Wambui. Ruth Wambui. Naitwa Ruth Wambui. Wewe ni first born ama ni second born? Third born. Oh, third born. Unasikia aje sasa? Nasikia naanza kwa nawashwa kwa tumbo. Nawashwa kwa tumbo. Unawashwa kwa tumbo? Lakini ulikuwa wasu ukikuja hapa, si ndio? Sasa unasikia at least better. So sasa tunaweza enda naye nyumbani. Okay.
So umekuwa ni nini hiyo imekuwa kusumbua kwa tumbo? Kwani unafikiria sana? Unafikiria kuhusu nini? Mamangu anakuanga na stress mingi. Ate? Mamangu saa zingine nafikirianga vile atatulisha. So unapata ukuwa na stress juu ya kufikiria kuhusu venye mamako anasumbuka na nyinyi? Okay, sawa. Mambo itakuwa sawa. Alright, so mam, ukahaturekereria nawe. Agie kidogo. Sawa. Na nigetha andu aya itu mamenye uria mangiguteithia. At least ono hi akone kawira kana kiri. Ukigeka kawira no hote gwiteithia? Mũno nĩ nyendete kwĩrutĩra wĩra na nĩ nyendete tondũ kuma hĩndĩ ndatigirwo no wĩra nĩ hũragĩra andũ nguo, ngathiĩ cibarũa, kawĩra kagwa, ngathiĩ wĩra wa kũhũra nguo, ngathiĩ ndo akwa ndona ndaheo njene ũrĩa gũthambia indo nĩ ciana cikona gĩa kũrĩa. Good. Mũreri wa bũrũri wa Thayo TV. Tũima haha thibitarĩ, tũgũthiĩ mwaka ũmwe nginya gwake mũciĩ, tũteretange nake na nĩgetha tuone kana kwĩ njĩra ĩngĩhũthĩka ya ũrĩa angĩhota gũteithĩka. Otherwise ĩno nĩ ĩmwe ya kana nĩ ĩmwe ya story iria irahutirie mũno, na ndĩreciria no wega gũkĩmĩhutia tondũ gũkorwo na ciana mũgwanja ti kaũndũ mũndũ aragio nĩ kamwe. Janet nare kamwe mũgwanja, tũraria ũhoro wa ciana mũgwanja na noiga muthuri wake ne kugu kesi ino yake ti kesi ta iria twanahutia cia ndo hihi mane ai na muthuri na agikuwa no tukumenya rito icio na ingi nyingi ona twakinya kule gwake muci. So see you then. Matukoini mothe ma moyo wakwa maria gutura thino. Matukoini mothe ma moyo wakwa maria gutura thino. Wega no tugi ni deshona gashumanite kuriwe. Wega no tugi ni deshona gashumanite kuriwe. Gitominye menyete atenewe hido. Gitominye menyete wega atenewe hido. Jesu newe hido yakwa Jesu newe hido. Jesu newe hido yakwa Jesu newe hido. Riakwa Jesu newe hido, Jesu newe hido. Jesu newe hido, Jesu newe hido. Jesu newe hido, riakwa Jesu newe hido. Jesu newe hido, riakwa Jesu newe hido, riakwa. Matukoine mothe ma moyo wakwa maria gutura thino. Matukoine mothe ma moyo wakwa maria gutura thino. Wega no tugi ni deshona gashumanite kuriwe. Wega no tugi ni deshona gashumanite kuriwe. Gitominye menyete atenewe hido. Gitominye menyete wega atenewe hido. Jesu newe hido, riakwa Jesu newe hido. Jesu newe hido, riakwa Jesu newe hido, riakwa.
Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho riakwa, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho riakwa, Jesu niwe hitho riakwa. Ndeitura-inĩ rĩa Ndagamatu Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩgũkwĩrĩte nĩngũgũceria gũkũ kwa Jane Muthoni kana Mama Gilbert, na nĩkuo ndakũrehe nĩgetha tũhote kũrora maũndũ maigana ũna mamwĩgiĩ, tondũ tũtiteithagia mũndũ tambĩte kũrora maũndũ matiganĩte, tuma kũrĩa thibitarĩ na tũigana wega tũcere gwake mũciĩ nĩgetha tuone hali halisi, mũikarĩre wake, ciana, mĩkĩre ya maũndũ, nĩgetha tũkĩmenye ona thĩna ũcio wa ciana ũroima kũ, na ngwĩciria nĩkuo gũkũ. Hodi. Hodi. Oh. Yes, habari yako? Kwa salamu, unaitwa nani? Gabi. Gabi inamaanisha? Gabi. Unaitwa Gabi? Gabi nani? Unaitwa Gabi nani? Eh? Gabriel. Oh, Gabi ni Gabriel. Okay. Yes. Unaitwa nani? Gilbert. Oh, ndio Gilbert. Ah, okay, ndio firstborn. That's good. Sasa? Na wewe tulisema unaitwa Ruth Wamboi. Lea. Lea. Lea na Ruth nani? Wewe ndiye second born and then third born. Ah, okay. That's good. Wow. So, gũkũ nĩkuo kwa Jane Muthoni kana nyina wa Gilbert, na ici nĩ imwe cia ciana ciake. Ena ciana mũgwanja, I think twĩrĩ twĩ hau nja, na gaka ngũci nĩko kanini piũ, si ndio? Ndio kadogo sana. Okay. Na ũguo ũrona kũhana nĩguo maikaraga, na ũndũ ũmwe gũkũmakia nĩ atĩ nyũmba ĩno ĩraikarwo nĩ ciana mũgwanja. So ndiũĩ makomaga kũguci, amwe makomaga itĩ-inĩ, arĩa angĩ magĩkoma na hau bedroom. Nĩ nyũmba ĩtarĩ na privacy, na mahũthagĩra ũteithio wa kũrorwo nĩ andũ a endi mwega, na nĩkĩo ũkĩona ona tũindo tũrĩa marakĩrĩa gũkũ no tũrĩa makĩrĩhagĩrwo nĩ andũ a endi mwega, indo ta yogati ta ici na iria ingĩ. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkuona nĩ mararemwo nĩ gũte mĩkebe ta ĩno, nĩ tondũ imwe cia indo iria tuonaga tarĩ mũtugo wa kawaida gũciona, kũrĩo ti kawaida. Nĩ kĩndũ marona tarĩ ũcerete nĩ ta thigũkũ ya o mũthenya. Na kanyũmba gaka ũngĩkarora itĩ icio ũrona gũkũ na ngondoro ingĩ ndĩrona icurĩtio kũrĩa, it simply tells you ti maisha mahũthũ na ciana mũgwanja, especially Nairobi ĩno. Gũikara gũkũ mũthenya nyũmba ya mabati, rugarĩ ũrĩa wĩ gũkũ mũthenya ndũngĩhota gũikara nyũmba, koguo no ũikarire nja, otherwise kana ũkĩhingũranie guothe na no mũrango ũmwe na ndirica ĩmwe. Koguo nĩ family ikaraga tũmaica o twa kawaida, tũmaica tũritũ, kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ti kawaida kũrĩ family ĩno. I mean, kũrarĩra nĩ mũtugo wa o kawaida kũrĩ family ĩno, nĩ tondũ tũkĩaria na mami wona nĩ njũĩ nĩ ũhota gũtũtarĩria riboti ĩyo, nĩ gũtwĩra atĩ nĩ ararĩ na kabanda no gacoka akĩmomorogwo gĩakwo barabara, koguo tũtiũĩ marĩaga kĩ. Nĩ twĩrĩga kũmarehera irio, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ nĩ makĩrehangĩirwo, no kũreherwo irio cia kũrĩa ti ũteithio mũiganu wa kũhota gũkimu kĩmaica ma o mũthenya. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ nĩgetha tũhote kwaranĩria na mamu wao, tũhote kwaranĩria na ciana ici, tũigue mũikarĩre wao, na we wĩ ta mwĩroreri tũmenye nĩ atĩa tũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre wao o harĩa tũkũhotithio nĩ Ngai. Nyũmba ĩno ndĩrĩhĩtwo mĩeri mũgwanja mĩhĩtũku, so you can imagine nginya kũrĩha rent ya ciringi 1,000 per month is also a problem. I understand gũkũ gũtirĩ thitima, tondũ nĩ manyũmba ya 1,000 rĩ ĩkũruta kũ thitima, na nĩwona nyũmba ĩyo 1,000 nĩ iraga, na no igua gũtirĩ thitima, koguo nĩ kũgĩtha mahũthagĩra kando kana gatawa kanyitĩra. So maica macio ti maica mahũthũ, especially wĩ Nairobi ĩno, mũno mũno makĩria gũkũ Mwĩhoko. No tondũ nĩ twakinya gũkũ twĩ ta barothi wa thayũ, na twamba hema itũ gũkũ nĩ tũgũtaũkwo mathĩna marĩa mothe maragerera, na hihi tũgerie kuona the possible solutions iria tũngĩhota kuofa thĩinĩ wa mũciĩ wa nyina wa Gilbert. Na tondũ Gilbert ye gũkũ
neo kwa ki represent baba uri urikitie kuhuruka back in 2017 nditugu verify ro na kuma hindi yo ndiraigwa maisha matikoretwo me mahuthu nginya kuri Gilbert o hamwe na ciana iria ingi no macio na mangi maingi ikaro haha ndugo twikumenyithia. Thank you so much. So mama Gilbert ahurukite yo haha tuona tutikuhota gwikira tondu kanyumba kau kena urugari muingi muno makiria mwiroreri koguo tuona tucete yo haha tuikare yo haha tuteretange nake tumenye uteithio uria angihota guteithika naguo no ni tukwamba kumuthikiriria tiga tumenye imwe cia challenges iria mundu akoranaga nacio muthuri ahuruka na no watigirwo ciana hihi ni ahairwo uteithio ni family ya muthuri after muthuri kuhuruka hihi ni kweherera mehereire kana maisha maikarire ate muthuri ahuruka nikio twi guku turane nake haha nigetha ahote gututariria. Mama Gilbert ndakugeithia na mugeni waku haha karibuni sana nigetha tuhote gugiteretanga. Texas City na Nyuki project ino idagika inyiheire thate kuma na Nyuki town and of course dagika inyiheire 10 kuma Naibo town nitwendetie gicunje gia 3/4 tutigitie buroti 30 peke yake nigetha project ino ikorwo igithiririkira buroti ni cia 50 by 100 iria turakuririe 395 iria urariha cash kwa ihinda ria mieri 3 deposit ni ciringi 70,000 kithogoro ucio ni inclusive of title deed wona wagura burotinya ukongererwo kimwe ukaingira thiini wa Texas City VIP Club ugenda guikirio mafu nigetha ucagure ucoke utwire tuguikirie method uri ukuriha oya namba ici 0798 008 008 yo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Murali wa Farodhi wa Thayo TV ntuguteretanga na nyina wa Gilbert uria uikaine ta Jane Muthoni na thutha wa kuingira giikaro giake tuona no tuteretangire haha nja ni undu wa rugari uria ukiri nyumba nigetha tumenye nyina wa Gilbert no apart from kuu tuma thibitari na kuria kungi na ng'ano yigi ciothe ngukuhete tumenye nyina wa Gilbert no. So mama Gilbert, yes. Karibu sana guku kwa Farodhi wa Thayo TV. Asante. And maybe before hihi tumenyete nyina wa Gilbert no tuheo ka brief kanini ni murata wako witagwo Lucy Irungu no tumite ngoro ndi guku na no nyende abearie to ni twita sani yake nake ikaririo hau no nyende kwamba kwaria na mundu gwitwo Lucy abe tutarataririo ria mamenyania na mutumia uyu na gitumi kia ende areherwo irio tucoke rituke kwi nyina wa Gilbert. So karibu sana Lucy, geithia murori wa Farodhi wa Thayo TV. Thank you. Yes. Ni ndacokia ngatho mwiroreri wa Farodhi wa Thayo amaritwa ni Lucy Irungu makiria mothe ndi muhonoku na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ni mwi nyimbo ciakwa na nigeneire Ngai muno ni tondu wa gukorwo gikaro-ini giki ni tondu undu wothe ni Ngai utubangagira na koguo muthenya wa umuthi Ngai ni amenyete ni tugakorwo handu haha ihinda tarire na ithaa tarire ni tondu wa maundu maya magiturehire kundu guku Farodhi koguo ndi mukenu na njuge kumenyana gwakwa na nyina wa Gilbert ndamumenyire through my friend witagwo Monica na Monica ahurire muthenya umwe akinjira no ende riria ngukorwo ndi na kindu rindwara kwa mutumia very needy nigetha tukakimuhe tukamutuge kana tukamuhe kindu gia kuria na ni akiheire karugano kanini ka mutumia uyu na ni tondu ni wega mundu ona wiritwo ni wega gukinyithia maguru maitu kuo nigetha ukamenya the story iri uraheo koguo ni ndakuhurire na ngikwira riria ugukorwo ukiheana irio ri ugakinjira nigetha tuke tutuge mutumia uyu ona ndiamenyete gwake nawe ona we ukire mbere yakwa ndiokite before koguo riria wahurire ri ndakorwo itari hakuhe na ni ndagiku direct ri uguka na ngiu connect na kitu kagetagwo Janet na riu madam ucio etagwo Monica na mugiuka na mugitugana kundu guku na ngwicira Farodhi ona utekwirwo we mwenyewe ni wiyoneire no ona situation yuri hana na koguo ni ndahotire guka guku on Saturday last week date 24th na ndokari ni ndahutirio muno tondu no gukigwa ndakiguaga na thiguku tuyuka na tukigura thiguku no kando no gwo Farodhi ri kwina maundu maingi magi guko makienjerwo tondu mutumia uto irio cia ndatu arafatara no arafatara uteithio ngi ni undu wa rucio rwake na ciana ciake. Yes. Okay.
Riu thank you muno makiria Lucy wenda gwete uguo nigetha ndiukite guku na maita maingi stories ici muona tugika ni andu mako macionete magatwita na ngucia Lucy ria koretwo ri muhari-ini wa mbere wa story nyingi ndika na wa Disney urakorwo ujetheire tondu ngurika hengi turekite na hari ya Mr John John wa Kigosho and I think he's a happy man hari ari kuma twa mucerera ni ateithikite muno na ndijo no gukaha gucokia ngatho hindi nda atuthie but time yakwe kiaga kuingirana na yake koguo ndijo ni muthuri mukenu hari ari maundu make ni magirire gwiciria no gikeno na kwira Ngai ni thengiu Ngai ni amwikite wega very good gwamba tunyitanire na mutumia uretwo Madam Spencer before ngaribicite Mama Gilbert tondu aya ni amwe makoretwo hihi mamunyitirire for so long koguo Madam Spencer no nyende oke haha nigetha nake twambe tuigue uhoro wake hanini na nigetha ndicoka ngaribice sani yake. Okay. Yes. Madam Spencer karibu sana. Asante. Tatwire tiriri mwamenyanire atia na mundu gwetwo Mama Gilbert wamenyire atia na thina na woire jukumu iriku nginyagia haha twagukorerera. Otoria ndoiga jitagwo Madam Spencer na uria ndamenyane na Mama na maybe no abe twire niki wikaga nigetha tumenye kuria mwacamanirie is it because of undu uria wikaga no wahutanirie na thina uria ari naguo reke njuge nie ni ndi cukuru wa kiumbe ti munene no munini uria utari kunene kuma kuri haha witagwo Destiny Academy. Okay. Mama Gilbert ndamumenyire through kumwera mwana wake uria wekite wakinyite kirathi kia 8 no ndekire kigerio tondu ndai na birth certificate riu he mutumia wokire amerite thina wao na akinjira he ciana ciina thina no nyende ndimateithie. So wo gikinyuki ikinya ria kwambere kumateithia ni ndokire nginya muci uyu miaka 5 mithiru 5 years back. Yes. Wow, okay. Ngioka nginya muci uyu na ni ndaiguire ruo ruingi muno ni undu wa ciana iria ciacomokire nyumba iyo citeguthie cukuru na kwari January ngiamba ngirigwo gitumi gia ciana icio kwa guthie cukuru no ni ndamwitire na tukiaragia nake ngioya mwanake ngimwingira cukuru na ngimwethera birth certificate ndamifuatire nginya Gatundu na ngihakikisha ni before February haria tu registagira ciana na mwana gituika ni wa ku register kigerio. Riu from there muturi wake iko ni ari na ndwari itamenyekete ngiambia kuma treat ni andu itoi in fact dimoi tutiririte ndi igwa ndina murigo na ngiambiriria kumuteithia ni agiukire akinjira mathina make maundu maria agereire ngiambia kumuhe to contract tunini muturi nake uguo tukiambia kumutibu unluckily muturi agipass tuge kwa bad luck mzee akapass. Okay. Yeah. So ahurukire mwaka uriku? Is it 2017 kana wajita mwaka? Hawo 2017 hawo. Mwanake wake yuka kwika kigerio niguo pass. In fact mwanake okire athire guthika ithe ayuka guikarira kigerio. Okay. It was a sorrowful moment. Riu kuma hau ithe ni akua we ni uroete murigo riu ngioya murigo riu ngimwe tari mwari wa maitu witu ngioya ciana ngicingiria cukuru ngiambia kumahe irio makiana ta maceto hanini mutumia agithi kibarua karemwo tondu ni ari ulcers uyu riu ni ari ulcers na kwirimwe agikocithiaga beyond akaremwo ni go control riu no nginya ngamuhe counseling nigetha acoke thi nigetha tuhote guteithia ciana ici ciake. So nikoretwo ngifuatwo na mithomere ya ciana ciake iria ci secondary nikoretwo na wafathiri makinya handu makaremererwo ciana nacio igakinya handu ikaremererwo but ngakorwo ndirakua ngoro ngioya Gilbert ngimucokia cukuru ngimurihira ngimone guthoma ni guthoma agicoka ni angirekire form 4 but hau hagire kaundu kanini undu wa maundu maria me mucii kwao kwaga irio no ni mwanake munene akona nyina ni arateseka akaingira maundu matari mega no ndacokire ngimwariria na agitikira gucoka cukuru riu ni acokete cukuru nie mwene ndathire nginya cukuru ya thomagira ngira principal andekere mwana ucio ingire cukuru ni kumuriha mbeca ciake ai na thire wa 10,000 na ngiriha iria ndarihire so far ndigitwo na 2,000 na mutihutanitio na hanini tondu reka maundu maya mothe na ndio kwao niko
Gilbert ya form K thaici Thaici nĩ acokerie form 3 araingira form 4 aingira form 4 na uri na witikio ati no gukwa kirekia ya kurikia na thoke na maundu mangĩ manene mbere ucio nĩ witikio wakwa niki gatumirio hutio wanacemania na andu ingi marabatara uteithio no mucio no wauhe attention nene kĩrĩa gĩatũmire hutio mũno rĩ nĩ kuona twana tũrĩa twacomokire nyũmba ĩyo kana ka mbere gake ga gatatũ na matirĩ na irio ũraigua ciana icio ngĩcioya marĩ na kĩndũ thikũ igĩrĩ matarĩte irio nĩ ndaiguire ruo mũno ngoro ngĩ-imagine ndĩna irio gwakwa onokorwo ti nyingĩ no hena andũ marararĩra neighbor onokorwo ndikaraga gũkũ nĩ gũka njũkaga wĩra so ndaiguire ruo mũno ciana ici citirĩ na gĩa kũrĩa na cirathoma so nĩ ndambirie ũrĩa ndekire na ngĩ make sure at least nĩ magĩa na gĩa kũrĩa ndambire kũgĩa gĩa kũrĩa ngĩcoka ngĩmaingĩria cukuru free of charge gũtirĩ nduru ona ĩmwe mũtumia ũcio arutire ona ũmũthĩ ũyũ okay rĩu wawe situation yake thaa ici na ciana mũgwanja ũreciria nĩ ũteithio ũrĩkũ ũcio angĩheo tuĩke atĩ nĩ atuĩka stable tondũ tarĩu tũcemanie nawe kũrĩa thibitarĩ nĩ kũngũmenyeire no nĩ kairĩtu kau karaikaraga kĩgũaga karatuĩka for the last 6 months what is the solution nĩkĩ kĩngĩruta mũtumia ũyũ mathĩna-inĩ macio mothe tondũ rĩu nĩ mũthuri nĩ ahurũkire mũndũ nĩ mũndũ no ũnoge solution yake ya mũtũrĩre nĩ kĩ solution yake ya mũtũrĩre o ũrĩa ngeretie kũmwĩkĩra rĩu nginya nĩ anyitwo nĩ depression depression nayo nĩ mũnyitaga no maita maingĩ ona ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yake ahũraga flash ĩretagwo reverse call na niĩ ngatinia ngamũhũrĩra nĩ mbindagwo mũthenya no twarie nake maita mana na rĩngĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ igũrũ no twarie nake nĩ acokaga ngamwĩra atigana maũndũ mothe rũciũ nĩ ngaroka rũcinĩ nĩ tũkaria nĩ ngeretie kũmwĩka empowerment but o ũrĩa ũrona ciana ciĩ nyingĩ rĩ ona ũrĩa tũraruta wĩra rĩ nĩ ũkona wĩra ũcio ndũngĩ sustain family ĩyo rĩngĩ nĩ arutaga wĩra ũkona nĩ ahingũra tũmbajia nĩ ahingũra tũwaru athiĩ wiki ĩmwe rĩ ũkaigua mwana nĩ arwara tũgacoka harĩa he kawĩra kangĩ tũrenda kũiga ka stationaries rĩu ngĩũka ira rĩ nĩ yakwa nake pressure ciake ciĩ igũrũ rĩu ndĩraiga wĩra wakwa kando ũmũthĩ nĩguo tũgũka nyone kana nĩhorerire twarie nake ndĩmwĩre kaũndũ gaka no wĩke kamũiria mwaka wĩke atĩa koguo andũ mangiuga tarĩu nĩ mekũmũigĩra wĩra we no ũhote kũmũguide wĩra ũrĩa mwega angĩiga na angĩwiga ha wĩra nĩ tũgeretie mũno nake twanaiga reke tuge tũkĩrĩaga tondũ rĩu iria arona rĩ no cio aracokia kũrĩa no ndirĩ ndanoga kũmũigĩra na ndirĩ ndamũ-blame nĩ wĩra kũgũa tondũ nĩ ndĩramenya hau noho araruta gĩa kũrĩa onokorwo gĩa gũthomithia rĩngĩ ndĩramũteithia rĩ rĩu mũno nĩ irio no kũbidi tũnua icio nĩ ciana mũgwanja nake tũtimũtarĩte hau solution rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũreciria ũngĩhota kũmũ-accommodate nĩ arona gĩa kũrĩa nĩ arona gĩa kũrĩha nyũmba na gĩa gũthomithia ũrĩa tũikarĩte nake rĩ wĩra wa kũruga hoteli nĩ ahotanaga nayo mũno taguo ũngĩũka ũkore hĩndĩ araruga kamũkimo rĩ na tũmbajia rĩ andũ matindaga hau we ha kũruga hoteli nĩ mwega mũno Aya, okay, kende tũkũmũigua nake tũkĩigue wendi wake nĩ ũrĩkũ tũkĩambe tũmenye hasa before mwayanĩte kana woereire harĩa akĩrĩ rĩ marĩa na mwacemanĩtie namo na hihi thutha ũcio marĩa tũnganĩte namo na wendi wake nĩ ũrĩkũ yes. So Mama Gilbert, karibu sana na nĩnjũĩ nĩ ngũkorwo ngĩharĩrĩrio mũndũ gwĩtwo Gilbert producer ngatũkĩania na Mama Gilbert ngĩharĩrĩrio Gilbert no nyende still kwarangia nake na thank you mũno makĩria Madam Spencer na thukuru ũcio waku ũgĩthereme ugire wĩretwo atĩa Destiny Academy Dynamic Destiny Academy wĩ gũkũ Mwĩhoko wĩha ndagĩka 5 tũkinye barabara-inĩ barabara-inĩ ũthomithagia ciana cia kĩ ciothe nginya 8 o kuma class baby class nginya class 8 na njũĩ no twĩgũcerera ho nĩ twendaga andũ arĩa othe marũgamaga na andũ rĩ twendaga kũbicha ũrĩa mekaga nĩgetha mũndũ ndagecirie atĩ kũrũgama na mũndũ no nginya ũkorwo na gĩthukuru kĩnene kana wĩ mũndũ mũnene kana wĩna cheo handũ nĩgetha tũgeri gũtrain andũ ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ thĩinĩ wa society. Thank you so much. Tũingĩre kwĩ Mama Gilbert. Mama Gilbert, atwĩre atĩrĩrĩ rĩu twĩ gwaku before tũnyitĩte ũgeni rĩ gũkũ nĩkuo kwanyu gũkũ nĩkuo ciarĩirwo aca
Kwĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Muthoni. Na ndĩ mũhonoku. Na wanĩrĩre. Na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Ngai. Nĩ kũrĩa nĩ ũmbari ũrĩa ndutĩte nginya haha nginyĩte. Niĩ njiarĩirwo mwena wa Juja Farm, nĩkuo gwitũ, nĩkuo mami witũ aikaraga gwa cũcũ witũ. Na nĩkuo aikaraga, na nĩkuo akĩte. Nginya ũmũthĩ nĩ kuo arĩ? No thaa ici ndiũĩ, tondũ nĩ tũikarĩte mũno tũngĩkaranĩri nao. Nĩkĩ? Kuma hĩndĩ ĩrĩa yani mũndũ akĩrwo njĩra ciake agĩthiĩ, nĩ tũikarĩte tũngĩkaria nayo mamu, tondũ nĩ mũthuri wakwa kuma pasi, kuma hĩndĩ ya mathiko tũtiĩrĩga kuonana nao. Matigwethaga? Matinjethaga. Nĩ gũkorwo ũrĩa mendaga niĩ tu wendi wakwa ndwathire ũguo, na makĩigua mamena. No nani tondũ nani ndamenyaga kĩrĩa ndĩrenda future yakwa ndendaga ya ciana ciakwa ithome, tondũ niĩ nokorwo nĩ ta gwitũ gũciarwo, niĩ ndiũĩ nginya gũikaria destiny kuga atĩa gũthiĩ thukuru, na nĩkĩo ng'eng'anaga na mũtũrĩre ũyũ, nĩgetha ciana ici ciakwa nyone kana ciathoma, nĩgetha onao makorwo mena elimu, tondũ ũtekũhe mwana gĩthomo hatirĩ mũciari ũrĩa hatirĩ ũndũ ũkoragwo ũmũteithĩtie. Haya, take tũcoke thutha. Mamu wanyu eho? Ĩ baba wanyu? Baba witũ nĩ apacire. Nĩ akuire. Haya, mwĩna ciana ingĩ? Gwitũ twĩ kenda, tũrĩ airĩtu atano na anake ana. Airĩtu atano na anake, no othe meho? Nĩkĩ mekaga? Kwĩna airĩtu nĩ mahikĩte, na for now niĩ tũtimenyanaga ũrĩa mũndũ ekaga. Okay. We wahikire mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndahikire 22, mwaka wa 2002. 2002? Koguo immediately warĩkia class 8? Niĩ ndiathire thukuru. O ndathire cukuru. Koguo wahikire na wĩ mũnini mũno? Ndahikire kairĩtu kanini mũno, tondũ mamu witũ kũrĩa mami witũ baba witũ akwa kũrĩa athire kũhika mami witũ nĩ erirwo nĩ mũndũ ũrũme ũcio ndagathiĩ na ithuĩ, nake guka witũ akĩrega na ithuĩ. Guka witũ nĩ endete mũno thome, na nĩ ndekorire ngĩthiĩ wĩra wa magana merĩ, na magana mau merĩ ndonaga ciarĩ mbia nyingĩ, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ mũtumia ũngĩ wĩtaga haha Juja, akĩnyandĩkĩra mwana wake, kũndũ itahotaga gũkua mwana wake tondũ ona mwana wakwa nĩ mũnene, niĩ nĩ gũkururia ndakururagia kana kau, o mbara tũikare kĩruru-inĩ nĩgetha oke. Tondũ wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Ndarĩ mũnini na ndiakinyĩtie mĩaka 10. Koguo baba wanyu akua mamu wanyu akĩhika, kũrĩa hika mũkĩaga gwĩtĩkĩrĩka, ũkĩgĩa na ngucanio, mũgĩtigwo kwa guka wanyu? Guka witũ tũgĩtigwo nake, twatigwo niĩ na my sister ũrĩa mũnini, twatigwo na my sister ũrĩa mũkũrũ, twatigwo nake guka witũ mũtumia wokire nĩ ndirikana nginya ũmũthĩ ũyũ, aigire handũ wa Muthoni andĩkwo na ũguo kairĩtu kega tũgathomithi, mwana wahota gũgakorwo na ũgateithia mũciĩ. Cũcũ witũ nĩ aigire ndarenda, akiuga niĩ nyandĩkwo wĩra nĩgetha monage mbeca. Rĩu kũu warĩ ho mbia cigana? 200 mũico wa mweri. Na ndwakinyĩtie mĩaka 10? Nĩ waikarire mũno ũtahikĩte kũu wandĩkĩrwo? Nĩ ndaikarire mũno, ngĩcoka gwitũ, tondũ thutha wa gũikara ũguo mũtumia ũcio akua nĩ ndacitecirwo nĩ mũirĩtu wake, na ngĩigua niĩ maũndũ nĩ manginya mũico, tondũ anake akũu nĩ mathakaga nani, na ngona ndĩrĩ o kanini, na ngateng'era he mũthuri ndateng'agĩra ndamwĩtaga guka ngamwĩra, akĩnjĩra kĩrĩa ngwĩka nĩ gũgũcokia kwanyu. Na ngĩcokio gwitũ, na ngĩkora mami witũ nake nĩ aimire kũu, aikarĩte handũ akomborete. Haya, nĩ aima gũkũ gwa kerĩ? Nĩ aima gũkũ gwa kerĩ, ndoka, mami witũ ndoka nĩ arĩrire mũno, anjũrire ndoka marĩrĩaga ndũĩ. Niĩ hĩndĩ ndaikarire mũciĩ ngĩra mamu niĩ ndigũikara kũu, ũrĩa anake akũu marathaka nani, na niĩ nĩ ndĩretigĩra. Twaikara mami witũ nĩ acokire ngĩũka ngĩmenya mami witũ endagia njohi, mami witũ akĩanjia kwendia cang'a, mami witũ ambia kwendia cang'a, nĩ nderire Ngai tondũ niĩ gwitũ no nĩ ndathiaga kanitha, rĩu ndĩna hakuhĩ mĩaka 12 ũguo, ngĩthiĩ mĩaka 14, ngĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, niĩ ndahoya ũhe mũthuri, no ndikanangwo mũtũrĩre wakwa nĩ arũme kana njiarĩre mũciĩ gwitũ. Nĩ ndathiĩ ũguo tũgĩcemania na baba wa Gilbert, na hĩndĩ ĩrĩa twathire na cousin yakwa nĩ handũ twathiĩ ngĩtwara cousin yakwa kwa boyfriend yake, hau nĩho twacemania na baba wa Gilbert. Hĩndĩ yanyonire nĩ twathire gwake, ngĩikara kũu gwake, akĩnjia na wewe si ni mtoto sana, ngĩmwambia mimi nataka tu mtu tunaweza kaa tu na yeye, lakini sio wa kuniharibia maisha. Hĩndĩ yaheire thĩna wakwa, ngĩona thĩna wakwa na wa gwitũ nĩ ũhanaine, ngĩmwĩra tũikaranie, na angĩkorwo nĩ wĩrirĩte mũtumia na niĩ tondũ nĩ ndĩrirĩte mũciĩ, tũikaranie nginya hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithũkania.
We, okay. Rĩu rĩ, koguo circumstances nĩ ciatũma ũhike. Na hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo wahiga? Hĩndĩ ĩyo ndangĩhika ndana mĩaka 10 na 4. Mĩaka 14. Mũthuri ũyũ nake rĩ, woiga kwa still no marĩ na tũ challenges tũigana ũna. Koguo mwacĩa mathĩna mũkĩigua nĩ marahanana, mũkĩona kaha mũikaranĩtie. Mũthuri nĩ arĩ wĩra? Mũthuri andĩkĩtwo kwa mũndũ mũgũnda. Hĩndĩ twacemania nake twerana nĩ twendana mũthenya ũcio ndĩinũkie mũciĩ nĩ ndathire ngĩhũrwo mũno nĩ mami witũ na twathi twacemania ngĩra mami witũ he kũndũ mendaga ahike nginye mĩaka 18 nĩgetha mareherwo indo na niĩ ndaiguĩte menete mwanake ũcio mũno. Mwanake ũcio thaa ici tũraria na inyuĩ akuithĩtie atumia 3 mwena wa Juja. Na niĩ nĩ ndaigua ngoro yakwa ndĩramwenda no mami witũ nĩ mahũraga mũno makanjĩra atĩ nyũmĩrĩrie njikare nginya mĩaka 18 years tondũ mendaga twĩke ũhiki. No ngĩra mami witũ mami rĩu gũkũ mũraboci hike ngũhika na tokorwo nĩ kĩrĩro mũico mũgakorwo nakĩo. Nĩ mahũrĩ ngĩra mami nĩ ngakũrehera ũrĩa ũnyendete. Hĩndĩ ndokire nake hĩndĩ monire baba ngi nĩ maigire mbu. Na niĩ ngĩmera makĩria ndigũthiĩ kwa ndũrĩrĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ Mũmbaruya. Amwatigaĩte na mĩaka igana? Mũthuri wakwa arĩ na mĩaka ya 20 hĩndĩ ĩyo akĩhikia. Mũguo mwatigaĩte na mĩaka 6 no ndarĩ Mũgĩkũyũ. Ndarĩ Mũgĩkũyũ. Makĩamba makĩmũrega? Makĩmũrega na mahagĩkinya handũ nĩ mamũikirie thĩinĩ. No na nĩ ndomĩrĩirie ngathiĩ borithi ngahenagia thigari na hagĩkinya ũndũ ndahotire mũthuri wakwa ore na tũkĩũra agĩthiĩ akĩhithia haha Huruma. Twathi kũu gwa tata nĩ aregire akiuga ndĩ mũnini mũno ngĩthiĩ gwĩ cousin yake makĩhithia. Ndaikaranga rĩu nĩguo ndonire nĩ ndakorwo ndĩ mũritũ ngĩcoka mũciĩ ngĩra mami rĩu mami nĩ ndĩ mũritũ na rĩu hatĩ ũndũ ingĩka na hatĩ ũndũ mũngĩka niĩ nĩ mũnjĩtĩkĩrie hike kũu. Mami witũ nĩ anegenire mũno ngĩra mami atĩ mami niĩ maica ma mũikaraga niĩ ndikomenda. Mami witũ nĩ etĩkĩrire na ngĩhika na tũgĩikarania nake. Koguo part nene ya mũtũrĩre waku ndĩona ta rejection. We nĩ waregeka, mũthuri nĩ aregeka no nĩ mũkũhavu gũikarania. So maica manyu mwambanĩrĩria atĩa na mũthuri? Nĩ megũkorwo me mega kana? Twathi tũikara kũu Juja kũu andĩkĩtwo wĩra ndoka ndagĩa kana gaka getagwo Gilbert. Mũtumia ũrĩa wamwandĩkaga nĩ amwendaga. Hĩndĩ ĩrĩa anyonire mũtumia endaga ũ? Endaga mũthuri wakwa. Mũtumia ũrĩa wamwandĩkĩte nĩ amwendaga? Na ikaraga gũkũ Gĩthũrai no nĩ acokire agĩkua. Nĩ amwendaga baba make mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa njũĩ ndiagĩ gũkorwo ndĩna mami witũ na tondũ ndĩna mũtumia niĩ reke tũthame. Ngĩmwĩra nĩ tũthame tũthiĩ tũikarage handũ fulani. Twathiĩ tũgĩkomba kanyũmba ka 500 agĩtũtunya indo ciothe na niĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũcimo wa kũhũra mboco. Ngĩthiĩ ngĩrogota manyamũ ma mboco ngĩkĩra ngũnia-inĩ ngũnia ta 4 ĩgĩtuĩka nĩyo matress itũ tũkĩambia mũtũrĩre witũ na Ngai agĩtũteithia tondũ twathiaga ciĩ barũa. Na aciari hĩndĩ ĩyo nĩ mũremanirwo piũ rĩu koguo. That is amĩena erĩ mwana wa mũthuri. Mwana wa mũthuri ndarĩho. Ndarĩho. Ndarĩ aciari erĩ. Andũ ao nĩ magwĩtĩkĩrĩte? Andũ ao a tata wao nĩ metĩkĩrire no rĩu kũu mũndũ aikaga kĩbiake. Okay. So nĩ mũgũikara na mũthuri nginya mũkĩgĩe twana tũngĩ? Tũkĩgĩa twana tondũ twokire tũkĩgĩa tũgĩbanikĩrwo tũkĩgĩa nginya ciana cigĩkinya ciana 5 na tũkĩanjia mũtũrĩre mwega. No nĩ hakinya handũ ũrĩa mũrathiĩ mũkĩgĩa ciana nĩguo maũndũ anga mokaga makĩritũhaga. Nĩ ndaikaga mwena wa Mũmbi ngiuma Mũmbi ndĩna kana getagwo Ngurũria kena wiki 3 akorwo ena wiki 3 maica makĩritũha mwene Mburoti agĩũka akĩnjikĩria indo nja. Mũrata wa mũthuri wakwa maruta wĩra nake gũkũ wa mwaka ũyũ agĩũka akĩnjĩra tũthame tũgĩũka gũkũ nĩguo twambĩrĩirie mũtũrĩre haha. Ngĩanjagia gũthiana gũkũ Kahawa Sukari mwana wakwa ena wiki 3 ngatigĩra mũthuri wakwa tondũ anjĩra ndaraigua ena hinya ngathiaga ciĩ barũa ndahũra nguo tũgoka tũkona kĩndũ gĩa kũrĩa. No abuta rĩu maũndũ mau mothe nĩ hokire nĩ tondũ ndarĩ na thĩna na ndiendaga andũ mamenye. Ciana ciakwa ciatũra cithiaga kũrogota ngũguo tũkarugagĩra haha kariko-inĩ gaka. Mũthuri wakwa nĩ anjĩra maica maya Wangiri ũramona atĩa? Ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Nĩ njũĩ mũthenya wa mũthenya no tũgaikara wega baba Ngiri na ndingĩgũtiga nĩ ũndũ wa thĩna ndũrĩ mĩri nĩ ndamũmagĩrĩri.
anageria nginya kwĩita ngamũkorerera no ngamwĩra ta mendo agĩgũkorwo gĩka ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya naniĩ nguga atĩ nĩ ndamũmagĩrĩria no nĩ acokirie ũguo agĩũka akĩrwara. Oka kũrwarĩra ha? Oka kũrwarĩra haha hĩndĩ ĩyo twaima Mũmbi twoka gũkũ hakinya nĩ gũthiĩ thukuru ciana mwana wakwa athomaga thukuru ĩtagwo Kimbo ĩkorwo na gũkũ Kimbo nĩ kwathomagĩra Lea na Gilbert ndekire class 8 tondũ ndiarĩ na nyamũ ĩno ĩtagwo bathi na niĩ maica tondũ nĩ manemeire biũ mwana wakwa ndamũigire nyũmba na nĩ ndarĩraga mũno ngoria Ngai kĩũria niĩ gwitũ twage gũthoma Mwathani na ciana ciakwa cirege gũthoma niĩ nĩ ndĩrenda gũbunja mathababu ma gwitũ angĩkorwo nĩ kĩũndũ kĩameririe niĩ nĩ ndĩrarega na maroho ma gwitũ nĩ ndaikarie ha Madam Spencer nĩ eharĩa nduka eharĩa gwa gĩthi gwake thukuru akĩigua atĩ hena mũtumia woka haha wĩ ciana nyingĩ niĩ ndire gũka gũkũ na nĩ ndararĩte thikũ ithatũ itarĩ ndarĩ hĩndĩ ndaimire nyũmba mũtumia ũcio anjirie kũrĩra ngĩmũria nĩkĩ akĩnja we ndũngĩona twana tũtũ tũhana ũna no nĩ ngĩmwĩra niĩ njũĩ maica makwa makorwo na Ngai tondũ warĩ niĩ hatirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka niĩ maica makwa nengeraga o Ngai tu nĩguo rĩu anjĩrire ndũkamake Gilbert nĩ athiĩ obici athiĩ aheo mabuku na he nduka ĩngĩ hau hakuhĩ na thukuru yake agĩthiĩ akĩheo mabuku mothe hakuhĩ mabuku 20 A4 mwana wakwa akĩingĩra thukuru na ngĩkena mũno rĩrĩa wakwa ngĩtigara nĩ ndaimagaragia rĩrĩa kuma thaa 10 nginya harĩa ha Jesi nĩgetha thimũ Kimbo thukuru nĩ kwathiaga tondũ ndaga 10 ngamumaga ngamũkinya ha Jesi tondũ nĩ kana ga kairĩtu nĩgetha gagakinya hau nĩgetha gũgakorwo gwatherũrũka nĩgetha agathiĩ. Rĩu mũthuri nĩ arwara kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ hĩndĩ ĩyo mwana agĩka class 8 mwaka ũcio agĩka gwĩka class 8 tondũ kuma kwe ena mĩaka ĩigana 6 rĩu ena mĩaka 6 mũthuri wakwa akĩanjia kũrwara maica magĩkorwo me maritũ o hĩndĩ ĩyo mwana wakwa arĩ hakuhĩ kũrĩkia class 8 mwana wakwa mũthuri wakwa akĩrwara mũno na niĩ ndiamenya nĩkĩ tondũ anjirie tarĩ asas twamũtwara thibitarĩ tũkaheo ndawa twathiĩ thibitarĩ akaheo ndawa cia asasi no nĩ hokire ngĩona o ũrĩa arathiĩ akĩhinyĩrĩrĩkaga rĩu ngĩanjia kwaria na madamu mũthuri wakwa niĩ ndĩrona ta mũrwaru madamu anjĩraga rĩu tũgwĩka atĩa ngama niĩ ndĩrenda thiĩ ndĩmũtware thibitarĩ ngamũtwara kũrĩa ũguo thibitarĩ akaheo ndawa cia asasi tũgoka ũndũ ũyũ nĩ watwĩkire waci na ngĩkinya handũ tondũ niĩ nĩ ndakaraga na ihenya ngĩũka ngĩthingira madamu thukuru-inĩ yake ndigũthiĩ wĩra tondũ nĩ ahea wĩra wa cibara wa kũhata ngĩma ndikũruta wĩra ũyũ ndĩrenda menye mũndũ ũyũ na wĩra ũyũ ndatungata mũthuri wakwa Ngai nĩ akũramwo nĩ ithuĩ tondũ rĩmwe nĩ ndakora akinya handũ nĩ arwara mũno tondũ nda yarĩ nyimbu mũno arutaga nguo he hĩndĩ ndahetwo tũmaguta nĩ mũtumia ũngĩ marĩ na cuba ngĩkorwo aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩyo mburoti ĩno ndaikara ndĩika ngĩkorwo arutĩte nguo ciothe eitĩrĩirie maguta mau nĩ ũndũ wa ruo tondũ arĩ na mũrimũ wa cancer wa nda cancer ya nda nĩ akĩgeririe kũrigita nguo akĩgeria ngĩthiĩ thibitarĩ agĩũka agĩkoma rĩu twĩ gũkũ mũciĩ gwatuĩkania gũkoma nĩ hokie mũthuri ũmwe wĩtagwo ithe wa cukũ wa gũkũ Mwĩhoko agĩũka tondũ hĩndĩ akomaga haha nyũmba nĩ kũrigwo ngwĩka atĩa ndirĩ mbeca cia gũmũtwara nginya thibitarĩ nĩguo mũthuri ũcio okire akĩnjũria Wangirĩ kuuga nĩkĩ ngĩmania harĩa nginyĩte niĩ nderire Ngai no agwo nĩ ciburikĩra na mũthuri ũcio nĩ arutire mbeca ciake hakuhĩ 5,000 na agĩkombora ngari akĩnja tũthi nginya Kiambu kũu nĩkuo mũthuri wakwa athiĩ agĩkoma rĩu indo iria arĩaga nĩ cia gũthĩa ndokaga ngaruga noko nĩ kĩndũ ngathĩa na gĩcungi rũcinĩ thaa 10 ngaroka gũthiĩ Kiambu ngathi tondũ hĩndĩ ĩyo haha hĩndĩ ĩyo kwaca ikara gũkũ ndatarũrĩte macuka mothe maũrĩrĩ ndamohaga tarĩ nabi tondũ hĩndĩ ĩyo ndahotaga gũkĩra na nĩ ngamũruta kĩoro kĩu ngahũra rĩu nĩtũkuona macuka nĩ megũthira ngahũra hau nĩho madamu okire akĩmenya ũrĩa njĩkaga nyũmba na madamu hau nĩho anjirie kũnja Wangirĩ na nĩkĩ ũtaigaga ngĩmwĩra madamu niĩ tondũ rĩmwe ndakwĩra ngona ta ũtaranielewa ngĩona ngire na thĩna wa gwakwa nĩguo mũthuri ũcio atũmirwo akiuga mũthuri ũyũ ndegũikara nyũmba gũkũ tondũ ciana icio citingĩthoma wega mũthuri ũyũ haha nĩ andwarĩire mwana mũthuri thibitarĩ na mũthuri akinya handũ nĩ atuĩkire nĩ arwara mũno nĩguo ndagĩtarĩ anjĩtire he handũ manjĩtire karumu tondũ nĩ aikarangire nĩ arwarire hakuhĩ mwaka mũgima arwara rĩu twathiĩ kũu thibitarĩ ndagĩtarĩ makĩnjĩra nĩũĩ kũrĩa mũthuri waku mũrwaru ngĩmera nĩ njũĩ no mũngĩndeithia atĩa niĩ ngĩmoria atĩ mũthuri ũyũ he mara angĩhota gwĩkĩrwo ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire rĩu niĩ ndiĩ ngũkwĩra atĩ nĩ ndaigua ũru mũno mũthuri wakwa nĩ ũrĩa araumia mũrwaru
na ngaigua tha muno na tondu gutie mundu wao kana mundu witu wokaga guku no mayani ti wamwe tu wakoretwo na murigo wa uka kundu ande thibitari muthuwa kakanjiraga tu ndiyumiririe ni hakinya handu ndararia na akenjia kiugo kia mwisho ndiko thibitari mama Gidi nipeleke nyumbani mimi maisha yangu imefika mwisho nindetwo ni ndagitari makenjira kire ithu twakwenda we mumiriria tondu no ko ni atumia ingi ni twonete guku thibitari andu angi matiganagia thuri ao ngira mo ndagitari wari muthuri ngimani muthu wakwa ndingimutiga tondu akinyenda ndahanaga uguo ingimutiga niki ni ndamwire ni no ngumire niguo manjitie karumu kwa makenja muthu wakwa ndangihona na ndimutwa gicagi tondu anginina thiku ithatu ni ndaimira hau ngioka ngira andu guku na ngira madam akenja kunjangithiria mbeca tukiriha mbeca twariha mbeca ni tugithiwe akenjira twi ngari ni hindi riu akiaria akenjira mama Gilbert nataka unipeleke nyumbani niongee na watoto wangu dakika ya mwisho ngimuri sasa unaniambia aje atogioka nake nginya guku ciana agiciona akenja hivyo ndio nilikuwa nataka sasa nipeleke nyumbani twathi nginya muci tugikora baba wao mari hindi na baba atandatu ngimakora kuu tukiaria nao makenda nginya kuhura kundu mendie nginya kuhura ngime mutingihura wega nie maundu matwaragi nao nginya ndimera mwana wao ni murwaru hinde mamenye mwana wao ni murwaru handu manyitirire kwari na miti yari ku twabanga kumiendia nigetha mwana witu arikie class 8 tuone mbeca cia kumuthomithi ndakorire matemete yothe no ngira Ngai ahe hinya tu tondu ndakinya ku ndaiguire ndirahacira nyingi muno ngirigwo angikoni ni mareka mwana wao uguo ni ngirwara manginjika ate no ni nderie Ngai ahe hinya munene muno ni tondu muthuri wakwa no wanyendete ti family yao yanyendete na ngira Ngai nie ngutiga mwathani nginya haria ukundeithia ni ndaikaria muthuri wakwa muthenya ucio tugikoma anjirire mama nginduka makio ni undu wothe kirio gwika nie ni ndehera ni nju kwina Ngai uria utagagutiga Ngai uria uri kuroraga na ciana ici na ndugaikare muci uyu ucoke Nairobi wethe risiki yakwa ya kila siku ni ngwe nduri kiguta na ni wende ciana ici ciakwa uria turendanite nawe na tukenda ciana citu muthu wakwa ni ngimuhe curu kiroko ni akwiriire moko-ini makwa ni ndietikagia ati muthu wakwa ni akuire Texas City na Nyuki project ino ĩ ndagĩka inyiheire 30 kuma na Nyuki town and of course ndagĩka inyiheire 10 kuma Naibo town nĩtwendetie gĩcunjĩ gĩa 3/4 tũtigĩtie buroti 30 peke yake nĩgetha project ino ĩkorwo ĩgĩthirĩrĩkĩra buroti nĩ cia 50 by 100 iria tũrakũrĩria 395 iria ũrarĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 deposit nĩ ciringi 70,000 thogora ũcio nĩ inclusive of title deed wona wagũra buroti 4 ukongererwo kimwe ukaingira thiini wa Texas City VIP Club ugenda guikirio mafu nigetha ucagure ucoke utwire tuguikirie method yo kuriha oya namba ici 0798 008 008 yo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720 203 721